wira na ireketie kwihanda thaa mugwanja cia miaraho. Karibu sana haria hothe uri mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro miaraho. Andũ atandatu gukwira mutino-ini wa barabara, angi makigurara mwena wa Manyata barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa. Onjoria 3,000 nio mahutirio ni umomori wa ibada uria utabanirio mena ya Roysambu na Kasarani guku Nairobi, na thuguri ya cai kuhutio na njira nene ni mbara gatagati ka Amerika na Iran. Ndio tumekimbia kufika hapa, tumekuta watu wamelala chini wamekufa, lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, manake wana overtake bila kujua. We believe that this war will negatively impact the tea trade. They import 5% of tea from Kenya. So with that conflict going on, it means from next week the auction will be very inactive. There will be little participation in the auction. I was offered an interdiction letter without anybody asking me a single question. Nobody asked, and neither was any consultant who is involved in this care asked a single question as to what happened. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ni mohoro ma ithaa riri ria thaa mugwanja. Tukwambiriria na ndeto cia kieha na andu atandatu ni makuire hau mutino-ini muru wa barabara thutha wa bathi iria ikumakuite kuguthana kiongo gwa kiongo na rori ya gukua mirigo mwena wa Manyata barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa. Kuringana na aria meoneire mutino uyu, bathi ino ya kambuni ya Chania Executive ikumite mwena wa Nairobi riria igeririe kuhituka ngari ingi, no kwa mutino yatungana na rori iyo. Aria magurarire ni mahanyukirio thibitari-ini ya Moi mwena wa Voi, borithi makiambika uthuthuria makiria wigie mutino uyu. Na riu ikaria Manyata maraikia retana kuri ruhonge rwa kuramata barabara nene kugathika migiko mwena ucio, atwarithia nao makiurio magie na ufashiriri. Ile roli kule Marco, kuna bwana alikuwa yuko hali ingine akaokolewa na mama mwingine hapo anaitwa Judy. So tulikuwa tunaomba hivi, hii barabara yenyewe ni mbovu hapa, inataka kuanzia Obams, kuanzia pale chini mpaka Muhadi kwa kina Wela. Ndio tumekimbia kufika hapa, tumekuta watu wamelala chini wamekufa, lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, manake wana overtake bila kujua, na mimi nimesema muangalie na muachukulie hatua. Tugitigana na icio cia kiehania ati minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale ni arutĩire mũkana madagĩtarĩ aria marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩndĩ makahũthĩra mahinda maingĩ mathibitarĩ-inĩ mao kĩũmbe. Duale augĩte kũrĩ na arigitani makoretwo na mũtugo wa kũra wĩra-inĩ na kwerekeria arwaru mathibitarĩ-inĩ mao kĩũmbe. Rĩu arauga ũtungata wa SHA ndwĩrĩhagĩra arigitani aria maikia ihoya rĩa kũhĩtũkĩrio ũrigiti kana pre-authorization kuma mathibitarĩ-inĩ mao kĩũmbe mahinda-inĩ maria mabatie gukorwo magĩtungata mũingĩ. Augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie gũtigĩrĩra mũingĩ ni wamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. You're going to put in the system, in the digital system, that if you are working for County X and you're supposed to work from 8 to 5, if your private facility under your pre-authorization sends any claim between the 8 and the 5 you're supposed to work for county hospital, with social health authority will not pay that claim. If you are supposed to be at Makueni County Referral Hospital in the roster from 8 to 5, and over lunchtime you go and serve a patient in your clinic, that patient's claim social health authority will not pay. Riri bara ithiete na mbere na gucaca gatagati ga bũrũri wa Iran na bũrũri wa Amerika. Onjoria wa macani ni utanyitwo kuhutio na njĩra nene makiria kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte.
Nĩ ndeto heanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya onjoria a macani kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩyo IATA George Omuga hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Mombasa. Omuga augĩte bũrũri wa Iran nĩ ũhingĩte rĩingĩrĩro rĩa Hormuz rĩrĩa rĩhũthĩkaga nĩ meri cia mabũrũri wonjoria-inĩ wa indo iria irauma mabũrũri-inĩ ma Afrika, akiuga mbara ĩno ĩngĩaga gũthira arĩmi a macani nĩ mekũhutio na njĩra nene. Athiĩte na mbere kuga mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Middle East nĩo mahũthagĩra macani na njĩra nene, na gĩthagathago kĩa mbara ĩno hatarĩ nganja nĩ gĩgũthararia thũgũrĩ ĩno. The Middle East is one of the major importers of Kenyan teas, and we believe that this war will negatively impact the tea trade. They import 5% of tea from Kenya, and the other Middle East countries, they averagely consume cumulatively over 20% of the teas we sell through this auction. So with that conflict going on, it means from next week, the auction will be very inactive. There will be little participation in the auction. So many teas that will be offered in the auction next week will come out as outlots because of lack of interest, and this will push down the auction prices and negatively impact the smallholder farmers' earnings. Makĩria ma onjoria 3,000 arĩa mendagĩria ibanda mĩena ya Roysambu na Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũkuhĩ na barabara Thika Superhighway no marathiĩ na mbere na gũtara hathara ya mamilioni ma mbeca. Onjoria marokire gũkora ibanda ciao imomoretwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na ona gũtuĩka rũhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kenha nĩ rwaheanĩte notithi, onjoria makomithĩtie thirikari makiuga nĩ ngĩrametheire handũ hangĩ ha gũthamĩria mawĩra mao. Jathani Kamau nĩ aratũharĩrĩria riboti ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ obitha mũnene thibitarĩ-inĩ nene ya Mombasa rĩu nĩ orĩtie kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Mombasa ĩmũcokie wĩra. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ĩyo, Iqbal Kwandala augĩte kũrũgamio wĩra gwake kwarĩ mũgarũ na watho. Obitha ũyũ arũgamĩtio wĩra thutha wa mũrwaru gũkuĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo na njĩra ĩrĩ kĩriga, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mĩrũrũngano mĩnene thibitarĩ-inĩ ũcio. Kwandala akiuga nĩ mageririe ũrĩa wothe mangĩahotire kũmũhonokia. Francis Madin ũrarũmanĩrĩra na ici. It is important to note that prior to arriving at our hospital, the patient had fallen unconscious for more than a day without attendance. He had then been taken to a private facility, Crown Health, where he spent a further 8 hours, regained consciousness. Nĩ mĩario ũyũ ũrĩa ũrarĩ abitha mũnene thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombasa nĩwe Iqbal Kwandala arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Mombasa ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa arĩkinyĩtie nĩguo gũtarĩria ũrĩa mũrwaru akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ĩno mweri mũthiru na njĩra ĩna kĩriga. Despite CT scan being done at the facility, Crown Health did not have the expertise to manage this condition, and he was then promptly referred to Coast General Hospital. Handũ agĩthiĩ na mbere na kuga mũrwaru ũyũ nĩ aheirwo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩndĩ ndaigana kũhona. I personally alerted the medical team to receive him immediately and fast-track his admission at the emergency care, that is accident and emergency. From the moment of his arrival, the patient was promptly attended to in the accident and emergency department, where triage protocols were strictly followed, and emergency medical care was neither denied nor delayed. Following the initial assessment in the accident and emergency, he presented with a history of decreased level of consciousness with slurred speech and deviation of his mouth to the right. Kwandala agĩthiĩ na mbere na kwĩra kamĩtĩ ĩno kũhamũrithio gwake wabici-inĩ nĩ ũndũ wahanĩkire mũgarũ wa watho, akiuga arenda acokio wĩra o rĩmwe na athiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ. I was offered an interdiction letter without anybody asking me a single question, not nobody asked, and neither was any consultant who is involved in this care asked a single question as to what happened. A verbal communication was also not done. I therefore request the immediate rescission of this interdiction and the restoration of my full status. I remain steadfast in my loyalty to the Coast General Hospital and the county government and the people of Mombasa. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ wa Mombasa ũkoretwo ũkĩmenereria ũruti wĩra wake gwa kahinda karaya, makiuga ndabatiĩ gũkorwo agĩtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Akiwa atakuwa hata resign ama atatetewa arudi, basi hii hospitali tutakisha itafungwa. Hii hospitali itafungwa. Ikiwa hakutakuwa na reformation kwenye hii hospitali, bado dhuluma zitakuwa zinaendelea. Wanawake wengi wananyanyasika, kina mama kujifungua hapa. Mimi mwenyewe nimeshuhudia wahudumu wanatesa wanawake vibaya sana hapa. Wanakaa wanapiga story, mtoto wataka kutoka hawamhudumiki. Miaka mingi imenyamaziwa.
na sasa it's time we are going to take action. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngwatanĩro ya agũri na onjoria a macadamia kũhĩtũkĩra kĩama kĩao kĩa NUTAC maugĩte nĩ marĩkĩtie kũgĩa na ũiguano na rũhonge rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya irio bũrũri-inĩ AFA nĩguo kũgacĩrithia thũgũrĩ yamo. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno John Njirũ Kathangũ augĩte rĩu arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ mabatiĩ kwĩyandĩkithagia na nĩguo magakorwo matambũrĩkanĩte. Nĩ itemi arauga rĩa kũhukia arĩa makoretwo magĩthũkia thoko ya macadamia harĩ mendekithia marĩa mekĩte. Nawe wanyitwo ũkĩendia ngandamia barabara-rĩ, tondũ nĩtũronire ngandamia icio iragũrwa ikathũkia thoko tondũ andũ marakora makĩendia ngandamia igakorwo itaĩ ngũrũ iria twĩtaga immature nuts, na icio ikathũkia thoko ya Kenya. Na tũcokie ngatho kwĩ Director General wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa AFA tondũ kahinda gaka nĩ maretĩkĩrĩte tũrute wĩra nao nĩguo tuone wei wa ngandamia na wendia nĩ andũ arĩa makoragwo makiga thoko thĩinĩ wa mabarabara matarĩ na marũa, tuone atĩ andũ acio nĩ koguo tũraugire mũndũ anyitwa faini tĩnene mũno nĩ milioni 5, na koguo atũra wĩna milioni 5 cia kũrĩha ciĩwĩge tũthoko twa barabara-rĩ mũkonana na thirikari tuone tũkora twamũthomithia na twamwĩra. Koguo mũndũ kĩrĩa kĩrendekana kũregister nĩ kĩndũ gĩtagwo PIN yaku ya KRA na certificate of good conduct na kĩbandĩ gĩaku. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Etalia Ochieng niwe mũhotani wa kana na wa mũthia kambĩini-inĩ ya Shabiki Aviator mũthako-inĩ wa shabiki.com. Achieng na ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Migori na mwonjoria wa mĩtumba ehotanĩire ciringi 500 thutha wa gũthaka ũmwe wa mĩthako ya Crash Games thĩinĩ wa shabiki.com. Augĩte ahotire thutha wa kũigĩrĩra ciringi 100 tu, akiuga ekũhũthĩra kĩgĩna kĩu kũgacĩrithia biacara yake ũndũ ũmwe na kũrĩha marĩhi ma bithi kũrĩ ciana ciake. Kwa majina naitwa Talia Achieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year, niliona kwa social media na kwa TV pia, ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but at first nilifikiria ni uongo, sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu mwenye anaweza cheza, uwe mzee, uwe mama, uwe kijana, uwe mtoto, yani bora tu unaweza icheza. Please cheza responsibly. Tũgĩtigana na icio rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na aruti wĩra na onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa nyama taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kũmarengagĩra maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩko kĩingĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 gũtikoretwo na maĩ, ũndũ ũrĩa waya kũrehera agũri a nyama mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Riboti ĩyo nĩ ya gĩthua wa iruma tũkũmĩamũkĩra thutha-inĩ, ĩndĩ rĩu reke twambe tũcokererie riboti itũ ya na hau kabere ĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra ũmomori ũrĩa ũtabanirio matũra-inĩ ma Roysambu na Kasarani, na kũrĩa onjoria makĩria ma 3,000 arĩa mendagĩria ibanda mĩena ĩyo ya Roysambu na Kasarani marathiĩ na mbere na gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Marokire gũkora ibanda cio imomoretwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ona gũtuĩka rũhonge rwa waki wa mabarabara KENHA nĩ rwaheanĩte notithi onjoria rĩu magĩkũmithia thirikari makiuga nĩ ĩngĩrametheire handũ hangĩ ha gũthamĩria mawĩra mao. Jathani Kamau atũtirihire na riboti ĩno. Onjoria kwendia nguo, mĩkawa, athondeki a ngari, mĩra hamwe na thimũ kuma Roysambu na Lumumba Drive no mathiĩte na mbere na gũtara hathara. Aingĩ maugĩte mamenyithirio nĩ aruna ao ũtukũ gatagatĩ thutha wa maragita ma thirikari gũkinya marangĩrĩtwo nĩ birithi na ũmomori ũcio wambĩrĩria. Serikali watu wa KENHA walikuwa wanasema sijui watakuja but hawakuwa wametupatia notice. Tulikuwa tunaongoja tu sasa watupatie notice, sasa ndio tujipange venye tutafanya.
Tulipewa notice na tukaambiwa tumepewa 25 minutes na wakaanza kubomoa. Watu wengi kwanza wametoka wamelala. Sasa tumeambiwa kitu saa 8:30 wakaanza kubomoa. Magĩtũgũria nĩ Mbuthia wa Njeri maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha kuona makoretwo makĩruta ũboco wa oro mũthenya haha. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũriũka handũ mũico hau manginyia nĩ ndaiganĩra rĩu nake Ngai akĩore hau hangĩ tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka. Ndirĩ na kĩndũ ingĩhe ciana hwaĩ-inĩ, kĩndũ kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũmahe mwĩhoko because Martin Luther King augire there is a bright future tomorrow. Na rĩu nĩ njũkire ũtukũ na ndĩranyua nginya cai tondũ rĩu niĩ ndĩrenda ngũkĩte kwendia ona rĩu ngwendia kĩ nĩ atũhĩtĩria mũno nĩ one time tũrauga one time. Ona wale mararĩ na nduka cia kwendia nguo na thimũ hamwe na mĩkawa na ingĩ ciaiywo kuona amwe matirahetwo notithi ya gũthama. Mimi nilikuwa na duka 5 pale juu kuuza maji, soda, nini hoteli na tumeenda hasara kubwa sana. Tuelezewe mahali tutaenda leo. Mbuka imesuniwa huko kwa samba, haina mahali pa kwenda. Janye ilikuwa inauza Roysambu, hatujui tutauzia wapi. Mimi hata vitu zenye nilikuwa nazo kwa nduka hapo hivyo nimepata ikiwa empty. Sana shindo hii serikali tuna support ni ya nini? Walisema eti wanataka kujenga stage huko, stage mnajengewa stage muende kubeba kina nani? Kama wenye wanafaa kubeba wanabomolewa, wewe unaenda kubeba nani? Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika nĩ akomithĩtie ngero ĩno ya umomori. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkania na thirikari ĩkĩruta wĩra ta ũcio. Nĩ mahĩtia manene mũno na thirikari ĩno ĩkiuga atĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamomorera andũ tondũ nĩ hagĩrĩirwo nĩ mũbango mwega no maranĩrie mere nĩ hĩ kuma ihamũthie harĩa tondũ haha nĩ tũrenda gwĩkĩra ona no rĩu nĩ gũka ũtukũ mangĩũkire mamomore mũthenya nĩgetha andũ mehererie indo ciao marangĩre indo ciao nĩgetha indo ciao itikaiywo nĩkĩ gũtũma moke ũtukũ na moke na guns. Nĩ acokete agĩkĩrĩra nganja onjoria arĩa maraingatwo nĩgetha thirikari kũhĩtũkĩra KenHa gwaka stage ya kĩrĩu. Gũtirĩ stage maraka nĩ tũiguĩte niĩ ndĩ MP wa Roysambu nĩ njikarĩte thĩ nao thĩinĩ wa mũcemanio na tũkaremanwo ngonio plan ũrĩa harenda gwakwo arenda he mũndũ hetwo ũmahete mbeca nyingĩ mũno Gĩtonga arenda arehe makonteina haha athondeke tũtuka tũnini akomborithagia andũ aya mathiĩ mainũke mathiĩ magathime. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. ngorono ya
wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni naguo kuri na gutangire uguo igire gukwira karibu sana na nigetha tukorwo tukirikiria miaraho ya umuthi na ni ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Ngai ni mwega, ni mwihokeku, ni mutugi, ni ari tha, ni ari hinya, ni mwega na ni aririkanaga andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe. Karibu na nigetha tumaniririe ni aramithi ya mbere ya mweri wetatu kwanyu kwerwo atia guikaire atia gutari atia maundu marathi atia muturire ri uragutwara atia na riu ri mbura ni yurite okura na ni ati tukimihuthire wega na Ngai aheane kiria giothe kirabatarania mahanda-ini ona niki magetha-ini na maundu-ini maria mangĩ mothe tureka. Twihoke Mwathani na twitikie Mwathani na tumweterere maundu-ini mari mothe. Muru na mwari wa ithe witu, karibu sana Getwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. By the way, tutanambia guthi na mbere na kumatch, ndaikara haha ũguo ndathikĩrĩria ona mohoro na nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria maundu maria makoretwo makihanikira andu uhoro warĩngĩ maundu gwĩkĩka, kwĩna notithi andu mawĩra mao magathũkio, mawĩra mao makaharagana, andu maundu mao makarituha, andu ona muturire wao kamarituhira. Turathikĩria muthuri ucio akiuga we ona ndaroĩ, ona coko igati ari kuhe ciana mwĩhoko. Ngai aroturirikana na aroririkana bũrũri witũ. Warora maundu mangĩ mekagwo na ũkamaigua na ũkamathikĩrĩria, ukamenya na mana ti itherũ Ngai nowe ũngĩtũririkana, Ngai nowe ũngĩtũteithia. Ona rĩngĩ mũndũ ndakĩrĩ na hinya tora tuinaga naniĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani. Ugakora atĩ kwĩna moritũ maingĩ maroka, ona rĩngĩ mũndũ akoiga ũndũ uge gũtirĩ mũndũ ũgũgũthikĩrĩria, ona ndacoka njikarĩte o haha ndaririkana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Joseph Mwaũra rwa mũthĩni wa Ngai. Mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai, ona tondũ ona kiuga kiugo gĩtirũmbũyagio. Atĩ Mwathani Irakwats igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathi na mbere bũrũri ũyũ, igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakora andũ arĩa hinyĩrĩrĩku arĩa mekũrĩa thĩ. Rĩu mũtũrĩre ũritũhĩte mũno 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 makĩria. Ndaigua tu ndaririkanio rwĩmbo rũrũ rwa Joseph Mwaũra rwa mũthĩni wa Ngai. Tareke ũrũthikĩrĩrie ũigue warĩ ũnabii. Mwathani iguĩra andũ arĩa matarĩ hinya tha, iguĩra andũ arĩa matarĩ kanyamũ tha bũrũri ũyũ. Mwathani ũka na nĩgetha ona mũndũ akenagĩre gũkorwo we Mũkenya. In Jesus name. na ndungata ya Ngai mũturi wa
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩngwĩciria mũthĩni ndangĩtũraga thĩ tondũ ndakiona mbia cia kũgũra muoyo no Ngai nĩ mwega muoyo atũheire nĩngwenda mũmenye inyuĩ mwĩhokete mbia cira wa Mwathani ndũgatuo na iraki nawe ũhinyagĩrĩria arĩa matarĩ hinya gũtũkia rĩo we na ndakomaga. Utopia tuvire na gituiganania nawe wona wego neneria mwekuri angi tondu mena mbia ni mũrĩteithanagia. Atena mana titherũ mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai ona akiuga kiugo gĩtirũmbũyagio atena mana titherũ Mwathani ririkana andũ aku nĩtwaregana na roho wa thĩna nĩtwaregana na roho wa kũhinyĩrĩrĩka kwa arĩa marĩ kũrĩa thĩ mahinyĩrĩrĩke mũno makĩria mahinyĩrĩrio mũno oi ona makaga mũmathikĩrĩria na mũmateithia na mũmarũmbũiya na mũmaiguĩritha Mwathani ũka Mwathani nĩtũgũbataire bũrũri ona kũrĩa guothe tũtũraga igua mathaithana maitũ na mahoya maitũ no ririkane ona bũrũri witũ nĩtwathĩna nĩtwahinyĩrĩrĩka mũno Mwathani nĩwe twetereire ũke na nĩgetha wĩonanie ũke na nĩgetha ũrũĩrĩre andũ aku atĩ andũ maũndũ marekĩka na maũndũ angĩ magatunywo angĩ makaraganĩrio mĩtũrĩre maũndũ marĩa mangĩ Mwathani kĩrona roho wa kũiguanĩra tha kĩrona roho wa gũtũma andũ meharĩrie kĩrona roho wa gũtũma atĩ andũ aku magĩe na thayũ tũninĩre mĩnyamaro na mĩtangĩko Mwathani ũka no tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na mana titherũ Mwathani Kai atĩ na mana titherũ korwo mũndũ atĩ Mwathani tũma o mũndũ agĩe kĩndũ gĩake o mũndũ agĩe kanyamũ gake ahote gwĩtirĩrĩria kwĩna angĩ nginya marĩ rĩu ningĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu mbara nĩcocire nĩ mararigwo nĩ atĩ akĩmathiri akĩgũtahwo akiona mararigwo akiona matũra mehithĩte akiona matũra mehingĩrĩte ona mũndũ ona gathimo na iguaga yarĩra akahũka nĩ kũmaka nĩ tondũ wa mathĩna. Remember mercy Almighty God ririkana andũ aya akuothe maragerera moritũ ona mana momoro mawĩra mao na mamomoreirwo ona arĩa angĩ Mwathani ũmahe handũ megũtheremera na maramĩre no mahe gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho ũgaĩmeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria no nĩ kanitha wa kũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na tũrathiĩ na mbere na mweri ũyũ wetatũ nĩ ũhoro wa gũtacũkia ikinya gwa ikinya nĩ ũhoro wa kumagara nĩ ũhoro wa gũthonga nĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani nĩ ũhoro wa kwĩrekereria Mwathani no mũhaka mweri ũyũ wetatũ we march with patience mweri ũyũ wetatũ tũtacũkie makinya twĩna wetereri tũgĩe na roho na kĩheo gĩa gweterera tũgĩe na ũhoro wa gweterera kũmenya atĩ ti hĩndĩ yothe maũndũ maikaraga wega na mathiaga wega ti hĩndĩ yothe maũndũ mokaga pap kwĩna ũhoro wa gweterera ũhoro wa kũgĩa na ihinda rĩa gũkirĩrĩria na gweterera atĩ ũndũ ũcio hinge na wĩkĩke gweterera atĩ na mana ti itherũ Ngai nĩ egwĩka na nĩ ekũhotanĩra andũ ake ririkana mũndũ ũgwĩtwo kana uririkane mũndũ gwĩtwo Jusufu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rora mathĩna marĩa mothe agereirio rora ruo rũrĩa ruothe onire agĩeterera nginya gũgĩkinyanĩra rora Ibrahimu na Sara ũhoro wa gweterera matanahĩrwo na mwana march with patience tha gweterera nĩ kũrĩ umithio gweterera ona kwĩna mainaga kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ uhote Saitani ũthiũkinye nĩ ũgakena na nĩgetha tũhote gũtoria na gũtobora ũhoro wa gweterera nĩ tũgũbatara atĩ maũndũ nĩ matĩkaga ihinda maũndũ nĩ matĩkaga ihinda maũndũ matihanĩkaga ũguo
kwina ihinda ria wetereri, kwina ihinda ria gwetera na kwira mwathani atiriri, mwathani he roho wa gukinderia na gweterera ngwetereire o ta uria Isaia 40 muhari wa 31 ihugaga ati aria othe metagirira mwathani maundu maria mekagira na magataririo wega muno muno makiria thiini wa Isaia 40 muhari wa 31 ati aria metagirira mwathani kana no riri aria mehokete mwathani nio magacokerwo ni hinya wa uria moritwo naguo. Wihoke mwathani umweterere na ni eguka. Patience, pace. Ona nitwathomithagio as patient as a cat. Kanya unono ria getagira gathimira pe oguo gakaria muri hau irima-ini kana haria rahitukira gageterera. Riu tugie na uhoro wa roho wa gweterera, tugie na uhoro wa gweterera Ngai munoke, ni tondu twihoke ihinda ria Ngai rikinye na tuine nguhoya muno ihinda riu rikinye tondu ni ria gikeno kinene na mwathani no ekurikinyaniria. Ndugatengerie maundu kahora ona yadaino kahora mwalimu ni woka muno kahora gukura ni gutekaga mahinda kahora ona na mbegu ukimihanda ithe gutire na ihinda ria guikara na kuu thi kugia na meri kwambiriria gukura kwambiriria kuneneha. Gukura ni gutekaga ihinda. Mweri weta tugia na roho wa gweterera ati ona guikaire uguo guikaire mwathani no heguka ona akorwo ti riu no agoka ona akorwo ti ihinda riri no ariuka mwathani noka muru na mwari wa ithe witu tamaka egugwikira manene ati aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai. Njoroge wa ndunduri uka haha ini mweri weta tutacokia ikinya na uhoro wa gweterera ini tarora wona Ibrahimu akigia mwana mundu mukuru akigia mwana ucio niwe Ngai uria njetagirira. Patience, pace. Aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akia Ibrahimu mwana mundu mukuru muthiru hinya. Aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akia Ibrahimu mwana mundu mukuru muthiru hinya. Ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagirira, ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagirira. Muciĩ wa Tuginotana. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩ mongagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩ mongagĩrĩra. Ucio niwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ wothe aenanie kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra, ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra. Ciana cia ndigwa niwe ciroraga, atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe, nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ciana
ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo ndatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo ndatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio wiki eni Wadodori etagwo Wadodori ũcio nĩwe njetagĩrĩra tũgĩe na roho wa gweterera Mwathani twerwo we march with patience mweri wa gatatũ tukorwo na ũhoro wa gwetera Mwathani arĩa matarĩ gwetera arĩa matarĩ gĩeterero na manatitherũ tũhoe Ngai atũhe ũhoro wa kũgĩa na gweterera nĩ tondũ waiting is not shaking na Mwathani oka no akehonania na no gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen ni ona Sansete wa Matara ona wakanyaga asante sana Robert Shoga Baba Jao Solomon Kimani wa nyina wa Dickson Felix Kiari asante sana ona toguo wa Dura wa Korea Kakema ona Samuel Kagirije kanida mwana Musa Garariga Korea dukaine ni ũhoro wa gweterera Mwathani ona Rĩcho kanida mwana ona Shosho wa Waruhio thekio mũno asante sana na Pastor wa Shira asante sana wa APCA ona Muthuriti Koigi wa Duhu Team President Favored asante sana ona Jaba Makuta no thekio mũno makeria John Waka Headman na John Kehitio na Michael Jogu ona Bwana Muigaine ndakuona thekio mũno makeria ona Wadura asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona Jehia wa Ngũgĩ wa Mwea na sisters yake Marĩrũ Ngai na Ikũrũ mageithĩke mũno ona mũndũ gwĩtwo Helen Ignatius nĩ ndakuona thekio mũno tũthiĩ na mbere na gwetera Mwathani na kwĩhoka Mwathani ona nyũmbĩrĩrie family ya Francis Jega wa Kamau Mrs Virginia Jega ciana cianyu na family yanyu rĩu mũtigĩtwo nĩ Bwana Francis Jega wa Kamau mũgĩe na thayũ mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na Mwathani amũkinyĩrie wega wake na amuonekanĩre nĩ mwarimũ wa Sunday school ona deacon kũrĩa kanitha wa PCA Unity ona akahurũkio mũthenya wa gatatũ mweri 11 mweri ũyũ wa ĩtatũ kũrĩa gwake mũciĩ kũrĩa Gorika family ya Francis Jega wa Kamau makĩgĩe na thayũ na arĩa kĩothe maragerera mahinda maritũ Ngai witũ amũkinyĩrie wega wake amũmĩrĩrie amũmenyagĩrĩre amũhotanagĩre na amũrũmbũyagie ona ningĩ amũiguĩre tha hena elder wĩtagwo Nancy Mwangi wa PCA Upendo Baraka Parish nĩmatigĩtwo nĩ baba wao John Shapara Ihanda amũgĩe na thayũ elder Nancy Mwangi na famĩlĩ yanyu amũmĩrĩrio nĩ Ngai na Jehova Ngai wa Israeli okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩrĩa nĩ mbaca nĩ ndakuona ona Bwana Mwaura Moses wĩ kũrĩa Warũkũ
Mwanjira ni murato amukira wega ona Adimiro King'ori wa kuria Magumu thekio muno tuthi na mbere na gwitikia na gweterera Mwathani Tony eka maundu maingi na manene na akahotanira andu ake ikiro-ini ciothe na maundu-ini maito mothe. Undu ungi tugubatara mweri wa gatatu ni gukorwo na uigiririku. We march with integrity. Integrity ri ni gukorwo na uigiririku ni gwika maundu uria magiriire. Ona by the way integrity no tumitaura tuge atiriri ni kurugama nama na kwaga kuogomia ona kihoto ona kwaga kwenda kuria cia bwerere usikure za bwerere ndukarie cia werere ona kamuthori hau angani atuhingeciria ati werere na bwerere riu ri you march with integrity. Mweri uyu wetatu ni kurabatara uhoro wa gukorwo na uigiririku kuririkana Danieli ona akiuga we ndakiria irio cia kurutirwo Ngai ingi cia muthamaki na ni ukuririkana ona Shadraka Meshaki na Abednego kwa gutirika Ngai ni ukuririkana Jusufu ona atengeretio ni mutumia wa Potifaru muhono akirega uhoro ucio muru na mwari wa ithe witu wagia na uigiririku uharagiririo wega kugia na kwabatira gikiro kia iguru tamaka uigiririku ri ni gukorwo we mwihokeku ona biacara-ini iri urahura na wira ti kuhura biacara na no urahinyiriria andu no urahinyihia githimo ndurekera kiro uria hana ona nginya tugie na integrity ihiko-ini micii-ini biacara-ini mawira-ini kuria turutaga ona kanitha-ini ni kurabatara uigiririku ni tondu uigiririku kana integrity ni gitagira rucio rwaku ni kwiragwo ni gwaturaga mundu hari muigiririku taguo tuthomaga uhoro wa Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego na Jusufu na aria angi. Have integrity this month of March. Mwandiki wa thimo 10 muhari wa kenda maandiko ma buku theru ya Ngai moigaga atiriri Proverbs chapter 10 verse 9 muthi na mithiire mikinyaniru athiage na mwihoko indi mundu uhotomagia ikiro ciake hatithikiriria we no akamenyeka no muhaka twage kuhotomia ikiro no muhaka turugame wega no muhaka tuikare wega no muhaka tuture wega tuikare wega na no tuine rurwa mutigaire maitu ma manjuri arusi ithiaga na kihoto iria nguthie cira ona ngikorwo mundu ona agata kindu Yo baile se hará tu vida, y hará que vaya ya na que
mwihokeku mwihokeku turabe mwihokeku mutumia mwendia turaga mwendia ni ature athikaga thegio maitu mama Julia Ruse thiaga na kihoto riria ngotua cira. And finally march with expectation. Gia na kirigiro, gia na mwihoko, tiga gukua ngoro, tiga kurwo ni hinya, tiga gia na mwihoko ati ni gukwagira, gia na ngoro ya kwihoka ni wirigirire ati maundu ni mekwagira toria mundu ahandaga ena mwihoko irio icio ni kamera ni akagetha ona maundu maria mangĩ ona mundu akambia biacara ena mwihoko ni gukagira mundu agetha wira ena mwihoko ati ni akawona mundu agathoma ena mwihoko ni akahituka kigeranio gia na mwihoko gia na mwihoko muru na mwari wa ithe witu Thaburi ya 27 mweri wa 13 yugaga atiriri gucanjĩtĩkĩtie ati nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo igĩrĩ kũhoteka gucanjĩtĩkĩtie nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo igĩrĩ kũhoteka ndũkorwo nĩ hinya ndũgakue ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gĩa na mwĩhoko ona kwaritũha ona kwarũra ona maũndũ marehe thĩna ona warigwo kũrutia naku ona wona ta mwĩhoko waku ũrathira kuwa na mwĩhoko kuwa na matumaini ona he mũndũ waigire atĩrĩrĩ ukikosa tumaini kura ukikosa matumaini kura tumaini rĩrĩa ukakomaga ugokĩra ugatũra wĩna mwĩhoko atĩ no gũkwagĩra na hĩndĩ ĩyo ugakorwo umejikaza umejiomia tũtũragio nĩ kwĩyũmia mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩanjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ
agio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia arĩ na arĩ ithe witũ Ngai mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ona kwaritũ hona kwarora thutha ũyũ Ngai he ũndũ egũtwĩkĩra Ngai he ũndũ egwĩka Ngai he ũndũ egwĩkĩra andũ ake narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocoka ng'etha wa mũkũ-inĩ ndakuona ũkanjĩra Miss Virginia Wanjirũ kana wa mũgwe South Sea nĩ ageithio mũno makĩria na mũndũ ũkũnyonera Father Mike wa mũgeithie wa kanitha wa Kathoreki wa kũrĩa Ikino na Sunday nĩ njũĩ mena harambe Father Mike ũgeithĩke na ũgeithanie Ikino na matũra marĩa mothe marigicĩirie tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha reke ngũhoere nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera gũtũiguĩra tha gũtũrũmbũiya gũtũkinyia haha gũtũhe mweri ũyũ wetatũ ona gũthiĩ na mbere na gũtũririkania ũrĩa tũbatiĩ gũtũra na gũikara na nĩgetha tũtũre wega Mwathani Ngai tũgĩe na roho wa gũkirĩrĩria tũgĩe na roho na wa gũgweterera Mwathani tũgĩe na roho wa kwaga kuogomia maũndũ tũtuĩke andũ harũngĩrĩrĩku na mena ũigĩrĩrĩku ona ningĩ tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gũkwagĩra gũcane tũgwĩtĩkĩtie Mwathani tũgĩrĩkũrwo nĩ hinya gĩtũteithie maũndũ-inĩ maitũ tũkĩana na tũkĩũmbũra mehia maitũ tũgĩcokia ngatho nginya nĩ kĩrathimo gwata kĩambũra rĩu ningĩ Mwathani tũgĩkwĩhokera mabataro maitũ mothe twamaneana moko-inĩ maku na tondũ Ngai nĩ ũĩ marĩa tũragerera o mũndũ nĩ ũmũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na igoti na gũtirĩ ũndũ ũtoĩ ĩtĩkĩra gũcerera yothe me mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri Mwathani ũmeke maũndũ mega ũmonekanĩre no marũmbũiye no manyamarũre no mahatũre mekĩre hinya no mahonie Mwathani ũmahe thayũ Mwathani ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ mĩtũrĩre yagĩre Mwathani Ngai ũgomane na mabataro maitũ ũgĩtũrũmbũiye rĩu na maũndũ marĩa mothe tũkũhoya gwata kũgĩa na thayũ gwata thĩ yothe ona marĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Middle East kũrĩa Gulf Mwathani mũigua tha na mũtugi rĩu tũkĩrĩ moko-inĩ maku na ng'endo citũ mĩtino nĩ ĩingĩhire Mwathani twahoya ũtuĩke irumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ Mwathani mwĩhoko na mwĩgitio witũ honokia arĩa matahonokete na amanokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani inoro rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo okĩrĩrathima no gĩka ũguo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire rĩu hamwe na macio marĩa matangĩgweteka twerekererie harĩwe ũtũigue ũtwĩtĩkĩre ũtuonekanĩre ũtũrũmbũiye Mwathani Ngai ũtũkinyĩrie wega waku ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho Ngai imeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda ndathimĩra yothe me mĩtambo-inĩ ya Inoro ndathimĩra yothe mathikagĩrĩria Inoro na maũndũ mao marathime yothe harĩa hothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri Ngai imeni Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ
na riu moko-ini ma Ngai ucio rathimanaga ro murathima na murathime ringi na muturie wega-ini wake amuonekanire na agomane na mabataro manyu na murumbuye amwe hinya thayo no hotani naguo wega wake omuiganage na riu kuria guothe murithiaga mugicoka na mugithie kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru ikorwo hamwe na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira tuma na ihinda riega muno ria kurikiria. Shalom, shalom, shalom. Na nguririkanie Fidelis Wang'ani aroka ikihanda thaa 8 nigetha guthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha akirikania na mohoro macio Joy wa Macharia ni agukorwo agiuka guku kwa Inoro nyina Macharia na nigetha. How are you doing? I'm fine and good. You good? I'm good. Eni Sini dia agiuka twina gathega keko akona kwe agwiciragia no guo guka atire guku mudukanagia ne karoka ti mudukanagia ne karoka tumenyagira ha tutuma duko tukori haya ana mutigaranitie muturi gukumere wakire ko niro wahe ucio na mudungi asa nduru weka ucio na mudungi ha asa awede tukae naye asa ina ngida yukira tondu andu nimarikitie gutwiria makamenya atia ati we ni ukanjagithia muoyo ni reke ngiri kwire aiko kwe mundu twaraga ndi kumwathani please it is me tuhinguragira maiki mathaa 24 kinya hindi iria atiri thina ona ngani makamenya no ko uyu mundu atagati wa ithu turi ni makamenya ni God very innocent nyiri ni nginya ngiragiriria kuhingura mona ungiuma hau ndagika ta 5 gujoke ndigakie ni magakorwo mari judge mamenye ni nawe na andu aria angĩ othe guku ni magatwara thĩinĩ wa Inoro kũrĩa matiri mugema akisifiwa tembe ni ha ti tembe ni tembo na ai tembo huritia maji mugathimi tembo ti uria wa kiria what is a tembo tembo ni nini tembo ni nini wewe kenyuo tembo eni tembo huritia maji eni huyo igerera kundi thini tumane itondu riu ri joku ya kuira wegathiriria uria wi hey by the way I am a good person they know I'm very innocent you people you are the one who are destroying Macharia I'm very innocent ona ngiuka guku ni ndinite agami yake twina ni moi ndura ndokire ha na ni moi progress na ndora jeraga na ukajeraga na uchomo uturi ni tuseraga we ni warakira ni ni tutizeraga nawe tigocera tena guku nja irabu-ini korose ni gutiri kundu kungi tungicera ndugatia nderitona no akinduge ugithemba kiu anduga gakwere umuru na mwari wa ithe witu ngugutiga na rwimbo ruru rwa kugoca mwathani matukagia mwathi umanyona na makanduagira acira nigukorwo ni ndatigire guthiaga thiritu nao Joy ni thaa 8 uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8. Mutongoria wa bururi William Ruto ni amukirire mabaruthi eru atatu aria meriga kwamurwo. Mabaruthi aya kuma mabũrũri ma Mozambique, Jordan na Saudia
nĩ matemanirie maratathi mao na maugĩte rĩu nĩ megũteithĩrĩria kũgacĩrithia thiriti honge-inĩ cia ũgitĩri, ũrĩmi, ũkui na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri mao na Kenya. There is immense untapped potential to deepen our economic and cultural ties as two dynamic hubs, Jordan as a gateway to the Middle East and North Africa, and Kenya as the economic engine of East Africa. It will be my primary mission and personal commitment to elevate our bilateral relations to new heights. I present to Your Excellency the letter of credit accrediting me as High Commissioner of the Republic of Mozambique. I will endeavor to work closely with the Kenyan authorities. Aruti wĩra na onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa nyama taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kũmarengera maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩko kĩingĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 gũtikoretwo na maĩ, ũndũ ũrĩa waya kũrehera agũri a nyama mĩrimũ. Gĩthua wa Irimũ nĩ aramũrĩka makaya mao. Athĩnji, athambia na agũri a nyama gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki no makaya ma kwaga maĩ marĩa maugĩte nĩ mabata mũno gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru wĩra-inĩ wao. Nginya mwena wa matumbũ rĩ, mwena wa ng'ombe nĩ yathĩnjwo rĩ, matumbũ rĩ mangĩaga gũthambio wega rĩ, ũrĩa expect mũndũ ũrĩa wa bucha rĩ aratwara kũrĩa rĩ, andũ customer kĩ aramahe matumbũ matheru. Ta thaici ũmenye rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe twarie ma. Ona nyama harĩ rathĩnjĩrwo rĩ, nĩ habatiĩ gũkorwo harĩ hathe kadiratherio na iria aratherio na kĩ na maĩ mena ciumia 2 kuma rĩa mahingirwo. Niĩ mwenyewe nĩ ndahũrire cio mata mwĩtagwo cio mĩrĩ na ndoka matiũkaga gũkũ. Arĩa marehaga mahiũ mao gũthĩnjĩrwo gũkũ maugĩte nĩ makoretwo makĩrĩha, ũguo makarigwo nĩ gĩtũmi gĩa kũrengerwo maĩ. Sisi tunachinja mbuzi kutoka kwa wiki kama 350 hapa, pia ng'ombe kwa wiki haikosi 100 na unaona mbũri ĩmwe no 150 nĩguo icio nĩ ngari cigana cia parking. Ũkĩhũra mathabu maku nĩ ngari 3 nĩma harĩ ng'ombe nĩ 500. Iyo nĩ ngari cigana parking, nĩ ngari 10. Wenda kũnjĩrithia no ithuĩ na ndũraruta revenue ĩrĩa nene tũngĩingĩrwo maĩ atĩ. Maugĩte mang'etheire hathara nĩ amu makoragwo makĩenderia honge cia bata cia ũgitĩri nyama, ũguo kũngĩthiĩ na mbere na kwaga maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ agũri ao maya kũrũgamia kandarathi cia kũmarehera nyama. Nyama yenye inakulia huko Keganjo inatoka College, ingine inakulia huko Embakasi. Sasa jameni, tukifika hapa si hata hiyo kazi zile tumepata, Mungu ametusaidia itapotea. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ ũrĩa tondũ marĩ ha security gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ tarutaga mbeca cia gĩthĩnjĩro. Kwĩ mũndũ ena thiĩ wa maĩ gũkũ mbeca kaithia gakũ. Rĩu menye mwana president gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩahingwo andũ aya na makĩria 3,000 megũtuĩka ici. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie matũkũya mao makĩria nĩ atĩ makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio, rĩu makĩũria rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa NAWASCO rwĩke mĩtũkĩ kũmacokeria maĩ. Okorwo ndũkũhingũra maĩ gũkũ gĩthĩnjĩro, ithuĩ tũnyitane na andũ a gĩthĩnjĩro nĩtũragũkora kũu, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũigĩte obici ĩrĩkũ, nĩ ithuĩ tũkũigĩte obici ĩyo, either ũhingũre maĩ kana tũgũkore obici ĩyo tũkwĩre atĩrĩrĩ ũkĩrute obici itũ tũrehe mũndũ ũrĩa tũthikagĩrĩria. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Ciana 28 iria iraikaraga mũciĩ-inĩ ũmwe wa kũramata ciana cia ngoriai na iria itehotete itũra-inĩ rĩa Kabuko, Limuru, Kiambu iretherwo ũikaro thutha wa nyũmba ĩrĩa maraikaraga kũhĩa gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ. Ciana 2 nĩ igurarire mũtino-inĩ ũyũ rĩrĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩambĩkĩtwo nĩ maobithaa borithi mwena wa Limuru. Charles Gĩkuga Kariuki nĩ aratarĩria. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrekwĩrwo kwanjĩrĩria gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ ũgwatire na kũmundia nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ mũciĩ wa kũramata ciana cia ngoriai na iria iteithagio itũra-inĩ rĩa Kabuko, Limuru. Kwa majina yangu naitwa Kamau Mbogwa, municipality manager wa Limuru municipality. Hii nyumba iko na ghorofa moja, huko juu ndio imechomeka. Fire engine zimetumwa 6 zikafika on time na ndio tukaweza kusave. Lakini kuna watoto wachanga kama 28 ambao walikuwa na waliweza kurescue, lakini mmoja tu ndiye alichomeka mikono na ameweza kupelekwa Tigoni hospital na ako stable. Nĩ cia mwaki ũyũ igĩtiga ciana 2 harĩ 28 iria cikaraga gũkũ na nguraro gũkũ arĩa metekire mbu ĩno makĩremwo nĩ kũũhoria, ũguo hatirĩ kĩndũ kĩhotire gũtharwo. Njĩtagwo Mercy Muthoni, be indo ciao ciothe, documents, mattresses, itanda, documents icio nĩcio indo iria ingiuga ciathũkangio. Nĩguo kĩrĩa mũndũ angĩhota rĩ kana kĩrĩa Ngai angĩmũhotithia we will really appreciate. Tinahonokio nakĩ gũkũ igũrũ
no thĩ mwaki nĩ twazuia andũ na ikũrũka. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa Fountain of Hope rĩu atigĩtwo agĩethera ciana ici iria arateithagia ũikaro mwerũ hamwe na indo cia mahũthĩro ma ciana ici kuona matinahota gũthara indo ciao. 3:30 nĩ thiaga round kuma Kwega, 5:30 nĩguo ndona mwaki ũcio tũkĩria ciana twaci arĩa nene nĩ makĩrũgamire moraya angĩ nĩ kũmakua harĩa aramakomaga bedroom yakwa nĩyo nyambi ngomaga nao nĩyo nyambire kũruta rĩu acio angĩ nao nĩ moimire. Mũnini wa cibũ gũkũ Virginia Wanjirũ akiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ wanjĩrĩirio kũrĩa orĩtie andũ a itũũra na wendi mwega kũnyitĩrĩra na gũteithia ciana ici mũira arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ mebange. Nĩ ũrathiĩ na mbere tũgĩtũkĩra tũramenya kĩhumo kĩa mwaki wega ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ofisa itwa borithi me gũkũ nĩ matũteithia gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Majina naitwa Patrick Karuya, MCA wa hapa Ngesha Tigoni. Nigetha taru nyũmba ĩno nĩ yathũkanga kinya mabati na indo ciothe na kuo ciana icio cikaraga. Nĩ tũrakĩhoya andũ a wendi mwega matũhe mabati, matũhe mbaũ, matũhe mĩcumarĩ, arĩa mekũhota gũtũhe irio matũhe na nguo, arĩa mekũhota gũtũhe mĩrĩngĩti na makondoro, mũke tũnyitanĩre mũrigo ũyũ tondũ nĩ mũnene nigetha nyũmba ĩno ya ciana kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mũtumia ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ kĩoneki kĩu gĩtuĩke nĩ kĩahuna. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba